Mwiritu uria waikirio kuma bathi-ini mwe ya Githurai guthikwo mwena wa Dumene guku arata na andu a nyumba makiuria thirikari tigirire kihoto kia mwana wao nikionekana. Tutaunganisha Wakenya wote na kazi ya maendeleo itasonga mbele. Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto kuria atongoria mathingate gutumikira Kenya handu ha utatiutari kiguni. Hĩndĩ ĩmwe tene nĩ kwarĩ na hiti yetagwo wa mũtĩrĩ. Ndũrĩrĩ itiganĩte kũrihĩmbĩria thiomi cia ũndũire igeria-inĩ rĩa gũthaitĩra thiomi ici itikahuke. Na tabarĩra-inĩ itũ ya ũgima wa mwĩrĩ tũrarongoreria mũrimũ wa mĩkiha ya ngoro ũrĩa ũĩkaine ta aortic aneurysm.